Arutani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mateteirwo makorwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩa nyongera ya mĩcara nĩ ũndũ wa kũruta wĩra kũndũ kũrĩ na ũritũ nĩguo kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra. Agĩikia rĩtana rĩrĩ arĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Togonye, mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ augĩte gĩcigo gĩkĩ kĩa Mwea gĩkoragwo kĩgũmĩirwo nĩ wagi wa mbura na ũguo gũtirĩ indo irĩmagwo. Mwea nĩ constituency ĩkoragwo ĩtiganĩirio mũno, na rĩu ta gũkũ tũrĩ mũrindũko no wone gũkũ gũtĩna ngũrani na kũndũ kũrĩa gwĩtagwo hardship areas. Nĩ ngoretwo ngĩpush mũno Mwea ĩigwo category-inĩ ya hardship areas. Nĩketha onokorwo nĩ ta feeding program iria ciheanagwo constituencies cingĩ-rĩ, Mwea ĩingĩrio vau. Benefits iria ciothe cikoragwo cikĩveo andũ arĩa matwarĩtwo kũndũ kũna hardships-rĩ, andũ makoma Mwea makaveagwo. No ũyũ nĩ ũhoro wa ma, onawe nĩ ũreyonera riũa rĩrĩa rĩ gũkũ. Gũtirĩ kĩndũ kiumaga gũkũ. Na nĩ ngoretwo ngiuga 77% of Mwea constituency is semi-arid. Maingĩ augĩte arutani aya nĩ mageragĩra mathĩna-inĩ maingĩ makĩruta wĩra, na ũguo thirikari nĩ yagĩrĩire kũmarũmbũiya na njĩra ya kũmahe nyongera ya mĩcara nĩ ũndũ wa kũruta wĩra kũndũ kũrĩ na ũritũ, kuona aruna o gĩcigo-inĩ marigainie kĩa mbere nĩ makoretwo makĩamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ. Na nĩkĩo ndĩrapush twĩkĩrwo in that category of hardship areas, not just for the teachers, for everybody who works in Mwea and even for the children of Mwea. Nĩketha okorwo nĩ kĩndũ kĩraveanwo andũ makoma Mwea magĩkĩrio, tondũ gũtirĩ kĩndũ menakĩo gũkũ gũtiumaga kĩndũ, nĩ ũrona riũa rĩrĩa rĩ gũkũ. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Joseph Kinyua nĩ anyitĩte mbaru ndũmĩrĩri ya mũmbunge ũyũ, akiuga nĩ ndeto ĩngĩteithĩrĩria kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra. Ona tiga mwaka ũngĩ, o mwaka ũyũ tuheo hardship tondũ rĩu ngĩrora kinya way of traveling, the area itself. I worked in Makueni, and some of the parts of Makueni they are even greener than this place. This place is totally hard. It's very dry, and the area they do it, the better. Bere south na gũkũ rĩ, difference yeko. Gũkũ nĩ mũrindũko tũrĩ, na mũrindũko is big enough to be a constituency on its own. Ũngĩrora rĩu kĩrĩa ward ta mũrindũko nĩ nene nginya gũkĩra constituency ĩtagwo Ndia. Mũrindũko, it is almost the size of Bere constituency, na nĩ ward ya Mwea. Na nĩ ũkuona atĩ tondũ nĩ twagayanio nĩ karũĩ ũguo, acio nĩ maraveo benefits na aya matiraveo. Kaĩ gũkĩwanda na wa mũgongo. Ona Mwea nĩ ĩkĩrwo category-inĩ ya kĩrĩa hardship allowances. Ihinda-inĩ rĩu maingĩ nĩ ateteire itua rĩake rĩa kũnyita mbaru minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki ta mwaria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, akiuga nĩ ũmwe wa atongoria arĩa merutĩire gũtungatĩra bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.